Ukaraithi Julius ni ripoti yo ya ngano shia duthi. Kuma hari ripoti yo ya ngano shia duthi togo di mukiro yo guasturu ni watu igire. Thini wata ukiro mwadhe nyo mwadhe tukiro na mamo mame dekidhia mare mahene ito ni Thirikari. Muna makiri kuhitokira rogo gerwa kigeina uko furuline. Hari horowegi itanya ni ya Thirikari ukuro kigeli ya kugani ya magooti. Makĩria ni gukorwo tukianjiriria ni ngutaririe magoti mare Thirikari yunganagia ni cio ni cio mbeca iria ciothe Thirikari ikoragwo ikihuthira gwika maundu mare mothe Thirikari ikaga mothe ni kuma na ngucia ni gatagati ga Thirikari ni na Thirikari cia kaunti iguru rĩngĩ ũgayania wa mbeca icio ni cio itumagwo matũra-inĩ mbeca icio ni cio ihũthĩkaga kũrĩha mĩcara gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kũrĩha andũ arĩa othe maandĩkĩtwo nĩ Thirikari na nginya kũrĩha ngombo iria tũkoragwo nacio. Ngombo irĩ maita merĩ, ngombo cia nanja na nginya ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya tũkinyĩte harĩ mendekithia macio ma watho, twambe tũgũcokie na thutha harĩ watho wa kĩgĩna kana mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Nĩ kũririkana watho ũcio no ateanĩirio thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Na mbeca iria Thirikari yagire kũngania ni shiringi bilioni 300 ma mirongo ina na inya. Kuhitukia na medekithia marea medekithetio, marea toko tutararia kahida agatari haraya. Thirikari iratanya kugania makĩria ma shiringi bilioni igana rĩmwe rĩa mirongo mũgwanja na inyanya. Ũngania wa magooti, ndũkoretwo ũgĩtwarana na ũrĩa bũrũri ũrakũra. Gũkũra kwa bũrũri gũtaragwo na kĩndũ twĩtaga GDP, Gross Domestic Product. Icio nĩ indo iria tũciarithagia kana tũrutaga tũrĩ ta bũrũri na nginya motungata thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũra, magooti matikoretwo makĩũnganio kana Thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhota kũngania magooti na gĩkĩro oro kĩu. Kuma mwaka wa 2013 hau nĩho maũndũ manjirie gũcenjia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magooti. Nĩ gũkorwo mahũthĩro maitũ tũrĩ ta bũrũri nĩ maingĩhire mũno makĩria ũkĩringithania na igooti rĩrĩa tũnganagia. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mwaka wa 2013 nĩrĩo maũndũ marĩa mahetũkirio thĩiniĩ wa gatiba ya mwaka wa 2010 manjĩrĩirie kũrutithio wĩra. Mamwe mamo nĩ mbunge igĩrĩ, mbere ĩyo twarĩ na mbunge ĩmwe, hakĩgĩa na mbunge ĩngĩ ya Senate. Mbunge ĩno ĩna maseneta, ĩna aruti wĩra, andũ arĩa mathurĩtwo thĩiniĩ wa mbunge ĩno mena ngari, andũ a ũgitĩri. Indo ici ciothe kana andũ acio othe nĩ mahũthagĩra mbeca kũrĩhwo. Ningĩ makĩria ya ũguo, tũkĩgĩa na kaunti 47, tũkĩgĩa na iturwa kuma gĩturwa kĩa MCA, tũgĩũka harĩ gĩturwa kĩa senator, gĩturwa kĩa mũbunge wa kaunti, magavana na nginya anini yao. Kwoguo mbeca iria ciahũthĩkaga kana ihũthĩkaga gũkorwo ikĩnyitĩrĩra thirikari nene na thirikari cia matũra, mbeca icio nĩ ciaingĩhire mũno makĩria. Ũguo magooti maitũ hau nĩho manjĩrĩirie gũthiĩ maikũrũkĩte. Tũrore mamwe ma merekithia marĩa merekithĩtio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Ũngania wa magooti toguo tuga nĩ ũkoretwo ũgĩkundĩra kuma mwaka wa 2013 na mwaka ũcio ũrakorirwo wathira wa kĩgĩna. Rũhonge rwa ũngania wa magooti KRA, Kenya Revenue Authority, yatanyĩte kũngania mũigana wa shiringi trillioni hakuhĩ 2.8, no ĩkĩũngania trillioni 2.4. Ti njũru na gũtuĩka ndĩakinyanĩirie itanya rĩayo. Igoti rĩa PAYE ona rĩo nĩ rĩaikũrũkire na mũigana wa shiringi bilioni 72. Rĩaikũrũkire nĩkĩ? Kũrĩ andũ mabutirwo mawĩra, kũrĩ angĩ ningĩ marengirwo mĩcara. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa matũmire igoti rĩrĩ rĩa PAYE rĩkorwo rĩgĩikũrũka. Na kuma hĩndĩ ya COVID-19, kambuni nyingĩ itihotete gũkorwo ikĩyũkĩrĩria na kũrĩ imwe ikoretwo ikĩhingwo itarĩ ciahingũrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Igoti kũrĩ arĩa mahũraga biacara nenda-inĩ, kwa mũhiano andũ arĩa makuaga taxi, arĩa makoragwo makĩendia irio, ũhoro wĩgiĩ wandĩki, ĩrĩa twĩtaga online writing, na nginya arĩa meandĩkĩte, arĩa twĩtaga freelancers, nĩguo gũkorwo na igoti rĩendekithĩtio. Maũndũ maya mothe twatarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mendekithia, nĩ gũtemania megũtemanio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge marĩrĩrie, na tondũ ambunge nĩo matũrũgamĩrĩire ithuĩ a Kenya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩo magatua matua ma mũthia kana mendekithia maya nĩ magatuĩka watho. Kwoguo thũgũrĩ ciothe cia nenda-inĩ nĩ igũkorwo ikĩrĩhio igoti. Hena igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 6 na igoti rĩu riumĩte gĩcunjĩ kĩmwe gaturumo 5 harĩ kambuni cia nanja iria ikoragwo ikĩheana motungata nenda-inĩ. Kwoguo rĩrĩ nĩ rĩa arĩa makoragwo makĩhũra thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kambuni cia nanja iria cigithĩtie gũkũ, iria ciothe ikoragwo ikĩheana motungata kũhĩtũkĩra nenda. Harĩ igoti rĩngĩ ningĩ
rĩa marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ itiganĩte, rĩrĩa woya bamĩrĩ yaku mwathiĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi kana o kũrĩa kũngĩ mũgathiĩ, kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũrĩha marĩhi ma nyanjara icio. Minista wa kĩgĩna nĩ aroririo ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩteithĩrĩria na kĩndũ ndũgũtũma ũhoro wĩgiĩ ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũgĩkundera kana ũgĩikũrũka. Arauga angĩkorwo wĩna ũhoti wa gũthiĩ rũnyanjara-inĩ wone nyamũ-rĩ, ũkĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha igoti rĩu. Haya, tũrore mendekithia macio mangĩ. Hena igoti kũrĩ ũheani wa ũtungata wa gũtwara andũ nyanjara-inĩ cia nyamũ. Nĩwona kambuni iria ikoragwo igĩtwara andũ thĩinĩ wa nyanjara ici iria twĩtaga travel companies, nĩ kambuni iria ikuaga andũ, nĩ mũrathiĩ gũcera kũna, mũkoya na mũrĩ andũ atano, mũgwanja, ikũmi. Kambuni ĩmwe ĩgathiĩ ĩkamũkomborera kana ĩkamwoera mũndũ ũkũmwonia kũu nyanjara-inĩ kana rũnyanjara-inĩ thĩinĩ. Kambuni icio nacio nĩ gũkorwo ikĩrĩhio igoti. Hena igoti rĩa njohi, no nĩ njohi ĩrĩa ĩthondeketwo na indo ikũrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na indo irĩkũ? Kũrĩ njohi ĩthondekagwo na sorghum, thikana nĩguo mũhĩa kana mwere. Kũrĩ ingĩ irugagwo kũhĩtũkĩra mbembe. Angĩkorwo indo icio ikũrĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya-rĩ, igoti nĩ rĩeheretio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩmaga indo icio icokaga gũthondeka njohi ikarindwo, njohi igathondekwo, nĩ megũkorwo makĩhota kũrurumũrwo. Kwoguo ũcio nĩ ũndũ mwega harĩ mũrĩmi ũrĩmaga kĩndũ gĩcokaga gũthondeka njohi. Hena igoti rĩngĩ ningĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 33.5 rĩa igoti twĩtaga excise duty kũrĩ sink cia rĩũmba na indo iria ihũthĩkaga nyũmba cia rĩũmba. Hena ici cia gwĩthambĩra moko, hena iria andũ maingĩraga thĩinĩ magĩthamba iria twĩtaga bathtubs. Icio nĩ ikwanjia gũkorwo ikĩrĩhio igoti rĩrĩa excise duty. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa rĩothe igoti rĩa kĩndũ kĩna kĩrĩ kĩndũ kana marĩ motungata rĩongererwo, thogora wa kĩndũ kĩu nĩ kũgĩa ũgĩaga goro kana nĩ gũthiĩ ũthiaga igũrũ. Hena igoti rĩngĩ ningĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 15% rĩa mũthemba wa excise duty kũrĩ marangi ma gũcora kana kwandĩka, ti marangi ma kũhaka nyũmba. Andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa cyber kana arĩa makoragwo makĩruta mawĩra maya ma graphics, kũrĩa mũndũ ũtoragĩrwo hihi poster ĩgacorwo na rangi, macio nĩmo marangi marĩa mongereirwo igoti rĩrĩ. Kwoguo motungata macio nĩ mekũgĩa goro angĩkorwo ambunge nĩ mekaiguithanĩria na mendekithia maya. Arĩa maandĩkĩtwo mawĩra rĩ, arĩa makoragwo makĩrengwo igoti rĩa pay as you earn, haha hena ũhoro mwega. Pay iyo yahota kũnyiha na gĩcunjĩ kĩnini. Ĩkũnyiha na gĩcunjĩ kĩu na njĩra ĩtarĩ atĩa? Arĩa mararĩha igoti rĩrĩa pay ĩrĩrengagwo thutha wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ kana SHIF na igoti rĩa nyũmba kũrengwo. Kwoguo rĩrĩa mũcara waingĩha, igoti kana mbeca cia SHIF ikamba ikeherio, igoti rĩa nyũmba rĩgacoka rĩkeherio, iria ciatigara hau rĩu nĩho pay ĩrĩtaragĩrwo. Hau kabere-rĩ, ona gũtuĩka nĩ rĩendekithia, harĩa kabere pay nĩ ĩrambaga kũrengwo, marĩhi maya mangĩ magacoka makarengwo. Kwoguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩa maandĩkĩtwo mawĩra na gĩcunjĩ. Kwoguo pay nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyiha na gĩcunjĩ kĩnini, tondũ rĩu ĩrĩrengagwo thutha ũcio. Ningĩ marĩhi ma igoti rĩa excise duty rĩa njohi kũrutwo kuuma mathaa 24 nginya tarĩki 5 mweri ũrĩa ũrarumĩrĩra. Nĩ igoti kũrutwo na njĩra ĩrĩkũ? Kambuni iria ikoretwo igĩthondeka njohi rĩ, hau kabere ikoretwo ikĩrĩha igoti ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Kwoguo njohi nĩ yathondekwo, njohi ĩyo yendio, igoti rĩrĩa njohi ĩyo yendio, kana mũigana wa njohi ĩyo, igoti rĩu rĩagĩrĩire kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mathaa 24. No kambuni icio nĩ ciongererwo ihinda nginya tarĩki 5 mweri ũrĩa ũgakorwo ũkĩrũmĩrĩra. Ũritũ ũrĩa ũkoretwo ho, ũrĩa maũndũ makoretwo maikaire rĩrĩa igoti rĩu rĩkoretwo rĩrĩ mathaa 24, nĩ gũkorwo rĩmwe mwendia nĩ endagĩria andũ kana mũndũ njohi, arĩ mũndũ wa wholesale kana mũndũ ũrathiĩ kwendia njohi, no akaga kũrĩha mũthenya ũcio, no we no nginya ũrĩhe igoti. Kwoguo rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia andũ aya makorwo makĩhota kũrũmbũyania na arĩa menderia njohi ĩyo. Ningĩ kambuni itarĩ cia thirikari na nginya makanitha nĩ irĩkoragwo ikĩrĩha igoti angĩkorwo nĩ irĩhũraga biacara. Kwa mũhiano, minista wa kĩgĩna nĩ arugire makanitha matigũkorwo makĩrĩhio magooti. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, no thirikari yugĩte makanitha matikũrĩhio magooti. No minista ugĩte angĩkorwo kanitha ĩyo nĩ ĩgũkorwo na biacara ĩrarehera kanitha ũcio umithio kĩmbeca, kwaya gũkorwo na rĩendekithia
ati biashara yo ikorwo ikirihirwo igoti ningi kuri na igoti kuri marihi majoherera ma marihi ma waki wa mafarafara to mafarafara tu ne kindu gyothe tutana githungu infrastructure hari kindu gitagwo infrastructure bond kiria githiaga na mbere ni thirikari ni yenda gwaka farafara ni yenda gwaka damu kana yenda kunenehia kindu kina kiri kiharu kienda kana kindu kingita kiu no ndiri na mbeca njiganu igoka kuri muingike na muingi atiriri tukombithia ibeca nigetha tuhote gwaka farafara na kwa muhiano farafara ya expressway thutha wa miaka igana ona iria tukuiguanira ni tukariha nitugacokia mbeca icio iri na marihi ma njoherera ma iguru marihi macio ma njoherera ma kindu tuitaga infrastructure bond macio riu nimo maririhagio igoti hau kabere gutire igoti rirarihagio hari mbeca icio koguo arĩa mena mbeca nĩ maraigithagia harĩ thirikari na njĩra ya kũmĩkombera mbeca ningĩ hena igoti rĩngĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 20 rĩa excise duty kũrĩ motungata ma thimũ na nginya internet maya-rĩ nĩ mendekithia marĩa marĩ ho thĩiniĩ wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024 marĩa mateanĩirio kana makĩeherio nĩ President William Ruto thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo koguo mamwe mamo nĩ macoketio kwa mũhio nĩ igoti rĩrĩ rĩa excise duty nĩ rĩarĩ ho hĩndĩ ya merekithia macio hena igoti rĩrĩ rĩngĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana rĩa excise duty kũrĩ mĩthako ya karata gaming na maũndũ mangĩ ta macio rĩu narĩo rĩarĩ ho harĩ merekithia macio ma watho wa kĩgĩna hena igoti ningĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa reri rĩa ũkui wa reri rĩũkaine ta railway development levy nĩ rĩongereirwo kuma maya nĩ mendekithia no ũhoro ũyũ warĩ ho hĩndĩ ya watho ũcio wa kĩgĩna kuma gĩcunjĩ kĩa 1.5 nginya gĩcunjĩ kĩa 2.5 ũndũ ũcio ũgũtũma kĩndũ gĩothe gĩkuagwo na mũgithi kana nĩ athii kana nĩ mĩrigo thogora ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ na tũkĩrĩkĩrĩria harĩ indo irutĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa zero rated igatwarwo exempt ngũrani ĩkoragwo ĩrĩha gatagatĩ ka maũndũ maya merĩ indo icio wa mbere nĩ ndawa cia kũhuhĩra mĩmera na nginya indo ingĩ ta bataraitha rĩrĩa kĩndũ gĩatuĩka zero rated harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa igoti ũguo nĩ kuga kĩndũ kĩu gĩkĩendio gũtirĩ igoti rĩgũkorwo rĩkĩrĩhĩrwo no indo iria ciathondekire kĩndũ kĩu rĩ kwa mũhiano tũhũthĩre ndawa ici cia kũhuhĩra mĩmera angĩkorwo ĩno nĩ cuba ya ndawa ya kũhuhĩra mĩmera nyitĩte rĩ ndawa ĩno ũkĩgũra we angĩkorwo ndawa ĩno nĩ zero rated ndĩkũrĩhĩrwo igoti ũkĩenderio no indo iria ihũthĩkĩte harĩ gũthondeka ndawa ĩno angĩkorwo harĩ igoti mũthondeki arĩhire igoti rĩu nĩ rĩcokaga gũcokio nĩ thirikari koguo mũndũ ũcio nĩ acokagĩrio gĩcunjĩ kĩa igoti rĩa VAT harĩ indo iria ciahũthĩkire gũthondeka ndawa ĩno kana iria twĩtaga inputs kĩu nĩ kĩndũ zero rated no kĩndũ exempt ndawa ĩno o rĩngĩ ningĩ ndĩgũkorwo ĩkĩrĩhĩrwo igoti no ona angĩkorwo indo iria ciahũthĩkire gũthondeka ndawa ĩno nĩ ciarĩhĩirwo igoti mũthondeki ndegũkorwo agĩcokerio mbeca icio na ũcio nĩguo mwena ũrĩa thirikari ĩrenda kwerekera kana yerekeire na nĩkĩo ĩheretie indo ici kuma harĩ zero rated nginya exempt nĩgetha ĩtige gũcokeria athondeki mbeca icio ĩkiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũthara mbeca ona makĩria maya no mendekithia mendekithia macio mothe kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna mekuoywo matwarwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri mũingĩ nĩ ũgakorwo na mweke wa kũheana mawoni maguo igũrũ rĩa mendekithia maya kwoguo rĩrĩa mweke ũcio kana ihinda rĩu rĩgakinya tigĩrĩra nĩ waheana mawoni maku nĩgetha ũhĩtũkie kana ũregane na mamwe ma mendekithia marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ wa ũngania wa magooti makĩria toikĩrĩ ona twacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩtũrĩ namo na tũgĩcokereria